Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria we gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa kiumia tarĩki 7 mweri nĩ Mũgaa wa Kerĩ. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo wĩthurĩire mĩtambo ĩno ya Kameme TV. Nĩ tuoka nĩguo tũhunguranie nawe icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ tũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. President William Ruto nĩ arĩkĩtie gũkinya Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa ekũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ gĩa gũthaĩtĩra marĩa matũrigicĩirie. Kĩgomano kĩrĩa gĩgũcoka kĩrũmĩrĩre nĩ kĩa Africa CARICOM. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũiga gĩtarũ kĩa Africa mũhari-inĩ wa mbere matũ-inĩ ma ũcenjia wa rĩera, ũtari ona ũtaũku wa kĩgĩna gĩa gũthitĩra ona kũgitĩra Africa kumana na morũrũ ma ũthũkangia wa rĩera. Kenya nĩyo yambĩrĩirie kĩgomano kĩa mbere kĩa ACS mwaka-inĩ wa 2023 mweri-inĩ wa Mũgaa wa Kerĩ. Aya tukihugukira riboti ningi iria tuharĩrio nĩ Mwaũra Wagunya nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe nĩ atarĩirie ũregani wake na mũbango wa thirikari kũgathĩka mũtambo wa kĩrĩu wa kũramata ũheani wa kandarathi cia thirikari wa EGP, akiuga ũngĩaga kũrorwo wega wahota gũthararia ũtambũrũkia wa mahinya. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya gĩikaro gĩa keheri-inĩ na maabitha a thirikari yake mwena wa Mombatha, Malombe augĩte nĩ aranyitanĩra na mũrũgamo wa kanjũ ya magavana kũregana na mũtambo ũyũ, akiuga kwa ihinda rĩrĩ no honge nini cia thirikari ihotete gũkuruhanio mũtambo-inĩ ũyũ, na ũguo mũtambo ũyũ nĩ ũrabatara kũheo ihinda nĩguo ũkuruhanie honge ciothe. We have covered issues relating to education, ECD, electronic government procurement system, which has been introduced and which has caused a lot of confusion up to today because only 4 institutions have been onboarded to that particular system to date. All other ministries, departments and agencies of the national government and the county governments together with their entities, the water service providers, which is the water companies, and the many other entities established in the county governments have not managed to be onboarded. If you automate your processes, you are likely to be efficient. That is when you have people who have been properly trained and it is utilized properly. And then you can, in cases, see leakages, if any have been taking place, and so forth and so on. But let's not forget, every digital system or electronic system is operated by human beings. So you need those human beings to be trained, you need those human beings to be honest and to be persons with integrity as we go forward. We are not resisting the same, and but we want that extent, and we don't want it to bring certain negative aspects, like using the system to deny, to undermine the Rũhonge rwa kũhũrana na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kanda nĩ rũhithũkĩtie rita 1,000 cia njohi mũthemba wa Chang'aa birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩratabanirio gĩcigo-inĩ kĩa Kawangware. Maabitha aya no mahithũkĩtie cukari ũrĩa ũhũthĩkaga waya cia copper, molasses na maratathi ma kuoha njohi ĩno. Hamwe na ũguo atumia 3 nĩ maikĩtio ngono na magakinywo igoti-inĩ magakorwo magĩkinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA
Nairobi Nicholas Kosgei akiranira kunina imamo ciothe cia uguri na wendia wa njohi cigananie. Area within Kawangware, that is Nairobi County. Following some information or some intelligence, we raided a premises believed to be a distillery of an illicit brew, Chang'aa. So tactically we entered the house or the premises and found a brewing ongoing, whereby we managed to see of 50 distillery points ongoing, and upon further moving around that premises, we noted that there was a very huge consignment of Kangara of around 480,000 drums, 480 drums, each of 200 liters. We also had molasses packed in the 50 kgs, around 350 sacks. We had also other accessories used for the manufacture. That's brown sugar from Malawi. We also had exhibits over 1,000 liters of Chang'aa, which were already manufactured, ready for transport. So at that area, we also managed to arrest 3 ladies believed to be the engineers or the persons believed to be the ones conducting the exercise. Suspects will be arraigned in court tomorrow morning to face the full force of the law. We shall not relent. Secondly, any distillery joint we are ready to come and destroy. So kindly provide information. We are coming to the ground. We net the suspects, and where possible, all those tools, all those items used for the manufacturing shall be destroyed with immediate effect. Tugithina mbere thirikari ni yukireirwo kumana na kwaga kuhingia kiraniro kiayo gia gutura mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Makiaria mari mwena wa Mwea hindi ya mihango ya uheani wa nduthi cia thitima, mutongoria wa atumia kiama-ini kia DCP kaunti-ini ino wa Geci wa Rũĩ ni augite mbeu njithi makoretwo makihenio ni thirikari na mbeca o riria magiriire kuheo undu ungi wa gwika. Atwarithia bodaboda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nduthi cia thitima kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta na gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga wa Geci wa Rũĩ nĩ okĩrĩire thirikari kumana kwa kũhinga gwa ciĩranĩro cia gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nitukoretwo tukigigia muno ni undu wa kindu gitagwo maguta, nduthi cia maguta igakorwo ni iratuthumbura muno. Ni okire na kinjira ni egututeithia uria tukugia na nduthi ici cia gutumira thitima, na nigetha andu aitu mahote gwiteithia na andu aria makoretwo magithie na nduthi ici, tondu ni turakoretwo twina andu aigana ona mena cio barabara tukiamba gwika testing, ni maroiga nduthi icio ni iraruta wira wega na ni iratigia kindu. Agĩkinyanĩria mũbango ũyũ wa Geci augĩte harĩ ũhũthĩri wa nduthi cia thitima, mbeũ njĩthĩ nĩ mekwota kũiga mbeca nyingĩ oro mũthenya megwatĩre nduthi ciao na meyandĩke mawĩra, akiuga mwaka-inĩ wa 2027 magakorwo mwari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na uge. Ngwanjia ũndũ ũngĩgeria no twitanire tũ bamwe, especially ngoro nĩ ũndũ wa gũteithia andũ akwa kĩ ũmenye rĩu nĩ wĩra tũrageria gũkirĩtĩra andũ arĩa matararĩ na nduthi
mundu athiari mamabuti ate mamucere mabuti meiganane kana banda agakinya ngirisi yake 9,500 akagira nduthi kithio cio ti undu mwega no roko keigirira ni njona aria maigirire ni moya na guti mundu aroririo boro ati wa CRB nima magitugiria mubango uyu atwarithia nduthi maugite mekurutithania wira na atongoria imari na cioneki njega cia kumarumbuia no ti kumahuthira kura uteti. Murata witu ni mundu uria uguka gututeithia thaici turabatara uteithio no ti mundu uria wa gutwira ati ni agoka gutwikira macio magwirwo ni tugoka gwikirwo ni twiritwo muno na maingi mamo riu na makinyite gutunogia. Hindi ya mĩhang'o ĩno ya ũheani wa nduthi ici nĩ igathĩrĩirio makiuga hau kabere marahũthagĩra ciringi 700 na maguta no rĩu marahũthĩra ciringi 300 harĩ mwaki wa thitima. Ũguo ta korwo no ciũke na ciũke na wingi njeci gũkũ nĩ gũteithĩka tondũ nduthi ici ciũkĩte gũteithia mũrĩmi ũcio yani mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ũra mũnini mũndũ ũyũ tũrĩte na nduthi yene uthiaga ati nduthi ĩrĩa we ũroyo twaragĩre mũndũ 300 o muthenya 300 na nĩ ũrekĩra maguta nduthi ĩno nĩ ĩrokeka gũcĩbĩra ĩno ndũrekĩra maguta ta niĩ ndĩrarĩ nayo muthenya ndĩrahũthagĩra maguta ma 700 ino muthenya ndĩrahũthĩra ciringi 290. Inaweza kwenda kwa milima na mabonde, so msikuwe na shida ati kwamba mnaweza ati lazima muende tu kwenye pali kuna lami, but inaweza kwenda kwa hizo hata majia zenyu za huko ndani. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũthingĩrĩrio gũthondeka kĩgĩna kĩa ũkũria wa wadi guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria ũkũria wa matũũra. Atongoria matiganĩte maugĩte gũthondekwo gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo kũhotithia matũũra mothe bũrũri-inĩ kwarahũka narua, ũndũ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũkũria ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno. Mendekithia ma gũthondeka kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi ciothe 450 guothe bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru. Atongoria matiganĩte makiuga nĩ ikinya rĩega rĩa kũhingũra matũũra na kwandandũra ũtonga wa bũrũri. Hindi ya igongona rĩa kũngania mbeca cia waki wa irathi ici thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtũndũ mwena wa Juja, atongoria ya matongoretio nĩ MCA wa Murera Ngatha wa Mbiri na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Finsco maugĩte kũhe hinya MCA gũkinyĩria Wanjiko motungata hakuhĩ na gwake ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Nena irathi ta ici tũroka gwĩkĩra harambĩ tukarigwo ũhoro wa CDF ũkorwo ũhana atĩa. Let our members of parliament today go and create the way we create CDF because sio katiba ilibadilika. Si katiba ilibadilika, walienda kwa bunge through act of parliament tuka create CDF. Hata mambo ya wanawake ilikreatiwa ile inaitangwa Women Development Fund na Youth Fund. Why are we not having Ward Development Fund? MCA aingĩ makoragwo marorete magavana igũrũ nĩguo wodi ciao iheo kĩgĩna kĩa ũkũria matũũra, ũndũ ũrĩa atongoria ya maugĩte tiguo wendekithĩtio gatiba-inĩ. Atongoria ya oho makĩendekithia kĩgĩna gĩa NGCDF gĩtikaninwo amu nĩgĩkoretwo na umithio wa gwĩkũranĩrwo matũũra-inĩ. Mtu kama MCA akuje hapa ajenge darasa akiwa peke yake. Hii mambo ya kwenda kuomba pesa kwa serikali kuu, kwa serikali ya county tunaomba ishe na ma MCA wapatiwe WDF, Ward Development Fund, ili wajisimamie. Let our MP retain the CDF. Mimi nikiulizwa, let them retain the CDF. Nĩngwenda kuganie CDF no nginya korwo ĩkuo na nĩngũhoya thiĩ na mbere, no kĩrĩa tũrahoya mũno nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩku kuri atongoria arĩa megũthurwo makaririkana atĩ macukuru mothe nĩ matuĩka ma kũrũgama kũrĩa kwagĩrĩire. Tuonaga macukuru mamwe ma bũrũri ũngĩ tutamenyaga nĩ kũrĩkũ atĩ rĩu nĩ kamburo marekĩra na ithuĩ gũkũ kĩrĩa kĩratũthumbũra nĩ irathi cia gwakĩra ciana. Rĩu koguo no othe marĩkĩrio CDF-inĩ ĩmwe no twende kũmenya kagũthiaga atĩa. Aciari thukuru-inĩ ũyũ magĩtongorio nĩ Rose Muthoni makiuga matikoretwo na gwa gũthomithiria ciana ciao cia grade 9, waki wakĩo ũkĩrĩkana nĩ ũkũhũthia thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ gwetha mathomo. Grade 9 tũtirĩ ndagĩka ĩno na nĩ tũrenda kĩrathi kĩa grade 9 na nĩ okĩte gũtũrehera
harambe nigetha tuhote gwaka kirathi giki kia grade 9 ona grade 8 ni kunyitirwa ni iradia cia imire grade 8 iradia secondary miaka iri mituku nyitire turi aciari a ndukuru ino ya Mutundu primary nikenda tuhote gukura na tukurie ciana citu tondu bata itu ni ciana citu irome thini wa cukuru ici ciatuikire comprehensive ni ciaheo mbeca niguo ciote gwaka irathi iria matari nacio niguo matuike a guteithia aciari aria meko nirekire wega ni gutunengere arimu a JSS no riu twakenengero JSS ri tutire na kirathi kia grade 9 no ngora cukuru uyu ni kurabatarania kuma PP1 PP2 na nursery na kuma grade 1 kinya grade 9 Nduizo ciothe ri ni irathi nyingi no ngora cukuru ino utara irathi ici ri ti njigano handu-ini ya Kameme TV ni jetagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ni ngatho Francis Mwangi wa Wawira. Ni riboti yo tugithi na mbere ya Kenya ni mathingatitwo gwikirira na kwa bacteria muturire wa mwana wa kahii kuona kwa ihinda iraya akoretwo atiganeirio. Ritana riri riikitio hindi ya uruguria wa ibuku ria gutugiria mwana wa kahii na riria riandikitwo ni Fatma Shahenza gukirikana kwa ihinda iraya mahinya maingi merekeirio gutungatira mwana wa muiritu guku nake mwana wa kahii akiriganira. The creator, because he was created to develop. God gave him a mandate to develop. As all you can see, the man was created first, but he has been forgotten. According to me, we need to come back to our senses, to advocate more about the boy child who have been left behind, so that people can know the importance of a man. Sometimes people say that what a man can do, a woman can do better. I'm a product of a man. And for real, there are things that we cannot do. I'm not ashamed to say it in international TV. That women cannot get semen. They cannot bear children by themselves, with themselves. And there is no way. They cannot be like men. They cannot have the muscles that the men had. But if we empower the boy child, everything will run smoothly. The mind-challenging ideas that are captured in the book, it's about sensitizing the boy child to be able to stand up, to be able to be counted, to stand out and reclaim his position as the head of a family, the head of a society. And therefore, it is a very important masterpiece that encourages us, not only the young men, but also the parents, to instill those values in a man that will make them more attractive. And this attractiveness is not only about their appearance, but there are certain qualities that are very essential, because we have seen a society where we get easily confused and carried away by what we see. We go for the looks, we go for the appearance, but then there is always the reality of the person. So this book reawakens our thinking to be able to be conscious of what makes a man a man. Aruti a wĩra a supermarket-inĩ ya tene ya uchumi ni matafanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makimenereria ũrũgamĩrĩri wa uchumi ni kwaga kũmarĩha mathirĩ ma mĩaka 7 mĩhĩtũku. Honge nyingĩ cia uchumi ciahingirwo mwaka wa 2018 ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte mĩhang'o ya kũrĩha aruti wĩra acio nĩ kwambĩrĩria. Wambui wa Njuguna nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Aya ni amwe a aruti a wĩra arĩa marutagira honge itiganĩte cia supermarket ya uchumi na matafanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makienda marĩhwo marĩhi marĩa matamũkĩrire.
Wameacha kujificha. Matarĩirie thutha wa honge nyingĩ cia supermarket ĩno kũhingwo mwaka wa 2018, aingĩ ao matiamũkĩrire marĩhi na ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 makoretwo makĩheo ciĩranĩro itakinyanagĩra. We were entrenched. We told they are going to pay us the salary arrears and even the services. Kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Ila kulipa of honesty. Naendelea. Watu wengi wanaona kama uchumi ilikufa, lakini haikukufa.